wega muno na wanaigwa rugabiru o tamutugo muthenya wa kiumia umenyaga kundu ti kungi kundu ni kwa Inooro TV na kirerebe ni hindi gikwanjiriria o riu na tukite o wega turi na ngujiganu cia gwakiriria mwaki uyu nigetha tumenye maundu maria makoretwo magithii na mbere thiini wote ti kiumia giki na tukorwo na tukirunga maria meuka no korwo magiuka thiini wa kiumia kiria turorete gitagwo Francis Gachuri gunyite ugeni muno makiria na kiumia kia umuthi ndina ageni amo matare moka thiini wa kirerebe no ni moendete no ya kirerebe na hari angi mari njira ni guka maroka na tukimanyita ugeni uriria magako magiuka no reke twambiriria na aria mari kuo mwena wakwa worio ndina kada ya kuma kuria gatundu ya muhuro etagwo Moses Kuria MK gicagi mamuna nagia mutha karibu sana dikio kimiga gwikoretwo kihana atia karibu thiini wa kirerebe na dikio kana no wagioka na rukuru wega rwa gwakiriria direct ino wega muno Francis Gachuri na nataka kwenda Paulo ndio kulipa ino wa kirerebe na juge nigekeno tuna thiini wa siasa tokorwo ndakinya kuma kuru to kaunti ya kule na ikuru kwa thotida kuna mwana wa buri kuma muthenya wa ira tukingiraga matora tofauti ndio wa kurudia andu horo wa mugithi wa Jubilee. Karibu sana. Asante sana. Haya na mwana wako muthedina Fauru Mwangi Fauru niwe wakiri wa mutongoria wa mwana wa mung'ethaniro Raila Odinga uria ariyo murirukia wa federa wa mwana wa NASA. Karibu sana Mwangi dikio kimwe gako ikoretwo kihana atia na kana no kawe hariire na ruku rwega rumu no gutora direct no kana ruria ruigo wiki ya kwete koretwo irari njaga na njuru njaga tondu ndi munene wako ni arahire wira wa gutongoria mawakiri maria magukorwo makirutira wira campaign yake ni gukongerora wira uria wa watho gukorwo githi na mbere kuma nginya thugwa githurano na ndoni ya giteo kinene muno na uwo ni urangenirie no irari njuru no gucie icio ni tugukiaria kuma na thoni iria ragikirwo Nyeri rĩrĩa arathiĩte gucera. Karibu sana Mwangi na gugiciria thoni icio urakigwa tohoro wacio nicio tugukianjĩrĩria no reke nyambe njĩre eroreri aitu ati hari andu ere mari njĩra kuigi wa mwere ari njĩra ni gukaroka na Priscilla Nyoka twa kuma kuria Nyeri ona kerio njĩra ni aroka kugo makinya ni megukoma makinyitania na ithuĩ nĩgetha tuhote kuingira na ndaikia maitho ndona muthuri ugwitwo Koigi ni arikia gukinya. Karibu sana Koigi ukingiraga reke ndehe ngurehe thiini wa direct ino gitwire maundu maikarite atia kana kiumia giaku ni gikoretwo kiri kiega. Karibu sana. Ni ngatho na kiumia giakwa gikoretwo gi kiega dikio kana Naikuru ni kuhoreru Naikuru gutire na uru no thombe na ruo ona. Karibu sana Mwangi ngoda twanjiririe hau wagweta ha thoni muthenya wa Madaraka Day kuria Nyeri ndiye ni thoni iriku ukuga horo wacio tondu hari watho ati no muhaka mutongoria wa mung'ethaniro oka thiini wa Madaraka Day aheo kana ga kwaria to muhaka no twambirie na ati ni tukoretwo munaburu ni akoretwo akiuga ati siasa ti kiria ti uthu na turiganire kithurano kina mieri iri riu haria tukinyite na kuma na uria maundu marathi kuri na andu eri magukorwo niho maroneka niho magukorwo makiruira munene wa bururi na Raila Odinga riu kau karari kahinda kega muno ti ati kuga arie ona kuga ati ona ni wamuona ona ukiuga ati ona ng'ani ari aha ni mundu murarwira nake gitikio nene riu kuga ati ona ndunamuona na ariho hau niho andu maronire ati riu nitakurehe uthu thiini wa kiria muthenya wa kitaifa kuria directio ni ndimionete kiumia giki muno kuma muthenya wa ramithi andu makiuga ati hihi mutongoria wa bururi na munini wake ni mateire kanya kega muno ga kugeria gucokaniriria bururi ona kana kugeria gucokia thi temperature cia gisiasa iria ikoretwo igithii na mbere ni undu wa kwaga tukuga ona mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro ri haha ona hihi akigeithia andu gituge wa mbere kurigana kiwatho hakiri mahitia mekikire tondu nginya tondu ni mundu tawo Raila Odinga maikarite mundu tawo Kaburudi na Kaburudi ndaririe na uti mundu nega na kiagirie mundu tawo Kaburudi ni mundu wa Police Service Commission ali kuko kurigana kiwatho hakiri wathukire kurigana na desturi ya tukoto tunayo ya maundu ma siasa ni kurigana kuria Machakos kuria turigite rita rĩa mwico gutwara sherehe ici cia muthenya wa kibũrũri
na mundu wito Kalonzo ni ahiroka mwekeke atia arie no ru no getorore mucemanio wa Nyeri urokire muthenya murura wa reri ino ya kuma Mombasa ukinya tutiri tuona reri thini wa Kenya gacuri kwa ihinda rĩa mĩaka 11 na 15 na nĩ njũĩ tũngĩanjĩrĩria gwaka reri ĩngĩ nĩ gũikara kahinda kaingĩ nĩ gĩgoka na tũngĩna mĩaka ĩyo tũraninire wĩra wa marĩa atĩ mũrutwo Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga matiakorwo meho makorwo maniĩte koguo ũrarĩ ũhoro wa kĩhistoria atĩ reri ĩno nĩyauma kuma Mombasa ya Kenya Nairobi korwo nĩ kũruta ta America ũngĩronire nginya andũ a mũng'ethanĩro maiga atĩrĩrĩ niĩ mũng'ethanĩro nĩ ngwenda gũcokeria ngatho thirikari ya Jubilee na andũ a Kenya tũkũngũĩre ũhotani mũnene nĩ ũhotani ti wa Jubilee na ti wa NASA ti wa Uhuru ti wa Raila no handũ ha gwĩka ũguo rĩ mathire kũingĩrĩra nginya he maũndũ ũngĩingĩrĩra na he maũndũ ũtangĩingĩrĩra reri ĩteirwo nĩ andũ mĩaka 115 andũ amede nĩ wa bũrũri mena mĩaka ĩyo rĩ no kuria no makinyĩkia 100 no kuria ũgicoka harĩa tũkĩenjereire kĩũria-inĩ kĩo kĩenyewe rĩ hihi mũtongoria wa bũrũri nĩ ateire kanya mena mũnini wake gakũgeria gũcokanĩrĩria bũrũri na kũnyihanyihia ũrugarĩ wa gĩũteti hihi na kuonania tu na kuga tũrĩ hamwe onakorwo tũtirĩ mwena no ndakũra atĩrĩrĩ tondũ reri yakorwo yakinya ũtukũ ũcio warĩ ho mbere rĩ korwo tũigĩte andũ a mũng'ethanĩro makoiga atĩrĩrĩ hihi rĩu twĩta bũrũri tũkũngũĩre reri ĩno yoka reri ĩno ĩteithie bũrũri ũcio ciana citũ na njĩra iria cigoka hĩndĩ no uge hinya gĩteire kanya ga gũcokanĩrĩria bũrũri no andũ aya reri gũkinya Nairobi nĩ mambirie kũhũra nginya ũhoro wa reri rĩ ũkarirwo karĩ kĩmendaga andũ aya nĩ kwĩrĩhanĩria nĩ kũhonokia bũrũri harĩ haro ĩngĩ makĩria tondũ mangĩambĩrĩria mambie maũndũ mangĩ ũkuona ũndũ ũyũ rĩ ĩtondũ mũndũ akiuga nĩ arotete ũhoro wa reri ĩno tondũ nĩ akĩrotete rĩ watikĩbange akĩtubĩte gũkũngũĩra kĩroto gĩake gũkĩra kwambia kwambĩka mbara oro tene ngĩre kĩndũ tondũ ũrĩa agĩthiĩ mũnene agĩthiĩ mũnene Raila agĩthiĩ kũu nĩ gwĩtwetĩtwo tigwe twaretwarire mahũrire thimũ kuma State House makiuga mena kandi ciake ikĩrehwo obici na agĩthiĩ na agĩkinya kũu agĩkora nĩo makũigĩire gĩtĩ korwo nĩ harĩ ũndũ ta ũcio korwo matiamwendaga mauge atĩ tũtirakwenda tondũ nĩ ũkũrehe ciaca matingĩamwĩtire we athire tondũ ona no angĩathire no mamwĩtire koguo ndungu atĩ nĩweta mũndũ no mwĩre ũkorwo na ithuĩ ũcoke akinya hau gũtuĩke rĩu nĩ matharaũ atĩ ona ndinakuona na nĩ mũndũ mĩeri ĩrĩ tu mũkorwo mũkĩrũanĩra nake ũtongoria wa bũrũri na nĩ mũndũ wĩna andũ ake koguo message ũrĩa ũratũma kũrĩ andũ ake nĩ atĩrĩrĩ ona mũtiramuona gũtirĩ handũ ona mũramũtambua ona kĩ gogo ũguo rauga mũkorwo atĩ nĩ ũranyitanĩria andũ rĩ rĩu nĩ hingo wa mategũthũkania. Thank you. Nĩndĩrona Priscilla arĩ haha nĩ gũkaroka nĩndona aumĩte o Nyeri. Karibu sana Priscilla, na wakorwo tũkĩaria ciĩgiĩ maũndũ ma Nyeri kũratuĩka mũthenya wa Aramithi mwanyitire ageni amwe andũ amwe ũgeni Nyeri mũkĩaga kũnyita arĩa angĩ ũgeni na mũtiĩgire marĩ kuo na nĩ ngũkũhe kanya kau. Karibu sana koigi mũthenya wa Madaraka ikĩoĩ kana ũngĩrora mabũrũri marĩa mangĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ na arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ kaingĩ makoragwo magĩcirĩra kana makĩrũĩra maũndũ megiĩ sera no ti andũ personalities. Hihi no korwo mũthenya wa Madaraka nĩ tuorire ta bũrũri gacĩra kidogo hihi andũ nĩ kũngĩarĩ na kanya ga kũnyitithania andũ wega makĩria gũkĩra ũrĩa kwarĩ. Ngwĩciria nĩ ngwĩtĩkania na rĩciria rĩu atĩ nĩ twateire mweke wa gũcokanĩrĩra ta bũrũri hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga ainirwo mweke kana arĩa marũgamĩrĩire igongona rĩu rĩa Madaraka kwaga kũgweta atĩ arĩ hau makĩria tondũ kwa mũfano niĩ ndiĩtĩtwo na koguo ndingĩhota kuga atĩ thirikari nĩ yahĩtirie nĩ kwaga kũnyona kana ona kũhe kamweke ga kwaria no ngoro mũndũ nĩ mwĩteri metĩtwo na mũigana wa gĩtĩ gĩake rĩ kana harĩa arĩ thĩinĩ wa society itũ rĩ nĩ wega gũtĩa gĩtĩo kĩu hatirĩ bata wa gũkĩanjia gĩcoke ũgĩtinie gatagatĩ-inĩ na thirikari nĩ yekĩte wega nĩ kũmwĩta no gũcoka gũthiĩ gũtua atĩ matiramuona rĩ nĩkĩo gĩatũmire andũ manegene. Hihi harĩ mũndũ waugire
angĩheo mweke ũcio ahota kwĩyaka koguo rĩ ndakae kũheo nĩ aikare o hau arĩ acoke ainũke no rĩu kwaga kũmũhe mweke rĩ gwacokire gũgĩtuĩka nĩkuo kwamwakire makĩria tondũ hwaĩ-inĩ gũtirĩ rĩndio na ĩmwe ĩtaragia ũhoro ũcio na ndigwĩciria arĩa mamũimaga mweke ũguo nĩguo mendaga mangĩendire ariganĩre ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ harĩ maũndũ manyitithanagia andũ maũndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kũmarora ta maũndũ ma bũrũri no ti maũndũ ma ateti kĩũmbe ũrĩa marĩ kwa mũfano hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ mathiĩ mĩthako ya Olympics rĩ mahotana rĩ nĩ Kenya yothe hotaga na tũmakũngũyagĩra twĩ hamwe na gũtirĩ ona ũmwe ugaga aca ng'ania ndagĩrĩirwo nĩ kũmakũngũĩra tondũ we nĩ mwena wa mũregani mwena wa ũregani kana mũndũ auge atĩ tondũ mũteng'eri ũcio nĩ tũĩ meciria make gĩciaca makoragwo mahana ona rĩ tuge angĩkorwo nĩ mũbingi rĩ ndangĩhota kwĩra mũndũ auge ta rĩu president ndegũkũngũĩra atĩ tondũ matirĩ na siasa imwe hĩndĩ ĩyo siasa nĩ iriganagĩra o ta hĩndĩ ya kĩeha nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Westgate ũrĩa mũnene wa bũrũri mathiĩ hau hamwe na apinzani nothe makĩruta kĩeha kĩao na makĩonania marakara nĩ ũndũ wa ngero ĩrĩa bũrũri wageretwo koguo rĩ gwĩciria hau nĩ hahĩtirio ũrĩa gũtagĩrĩire ona hanini Priscilla ndereti ĩno tũgĩthiĩ kũmĩhinga rĩ kaingĩ na kaingĩ ona ndĩrona Twitter-inĩ andũ makiuga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atagĩthiaga ndathire Mashujaa ndathire Jamhuri mwaka ũcio ũrathirire koguo hatiarĩ ũndũ mũnene ndikĩũĩ kana woni ũcio nĩ ũkũnyita mbaru ona kũrĩa Nyĩrĩ noguo turauga atwambe tũgeithie arĩa othe maragĩtwĩrorera na ndĩmere ndacererwo ũngĩteng'era ũngĩũka gũkũ kwĩna andũ aingĩ andũ aitũ nĩ mainũkaga mũno Sunday koguo ũkĩgeria kwambata Nairobi gũgakĩgĩa jam no twagĩkinya kũrĩa Nyĩrĩ mũthenya ũcio nĩ andũ aingĩ mũno matekirirwo program-inĩ rĩu na ithuĩ twambĩte kũmaka karĩ mũndũ ũmwe andũ marakiona majority leader ndaririe seneta witũ Mutahi wa Kagwe ndaririe niĩ ndĩ mama county wa county ĩyo ndiaririe nĩ andũ aingĩ mũno mataheirwo kanya ga kwaria tondũ mũthenya ũcio nĩ ũrĩ mũtaratara waguo kaingĩ na kaingĩ majeshi nĩo makoragwo makĩonania wĩra ũrĩa marutaga gavana agakĩaria ageta deputy president agagĩta president no na kũrĩa no tũrerwo ũhoro wa kwaria Gĩkũyũ mũno ũhoro wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ no tũrauga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wathiĩ county no nginya county ĩyo ĩtũhe local content no nginya county ĩyo ĩtũhe maũndũ mayo atumia aitũ nĩ maindire na makĩina wega arĩa nangĩ makĩinire ona Kamaru nĩ mũini wa mĩaka over 50 bũrũri mwenyewe wakũngũagĩra mĩaka 54 koguo mũini ũmwe warehetwo ainĩte mĩaka 54 koguo kwarĩ na gĩtũmi mwanya no kwarĩ arĩa mainire rwĩmbo rwa Kibaluya na kwarĩ ũrĩa warutire shairi Malenga iria cia Kiswahili kuma Kwale county so arĩ rĩa mbere ya county ta itũ ya Nyĩrĩ gũkorwo na ũndũ ta ũyũ ketuge gũkĩrĩ maũndũ tũgũgĩthoma hihi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ angĩgagĩũka nĩ agakĩrikognaizo handũ hainegene rĩrĩ rĩothe riumĩrĩte no baba ithuĩ ũrĩa tũmũĩ baba wahota kũmũhe ndagĩka ĩmwe kĩũndũ kĩrĩa kũrekia hau ũtigwo rĩu na mĩeri nyingĩ ĩtatũ ya gũthondeka rĩu ithuĩ nĩtuonire kabakirĩte handũ ho mũhe kanya kau ndagĩka ĩmwe atige arekia kĩbomu atũrekerie kĩbomu na kũu Nyĩrĩ tũtigwo tũgĩthondeka no gũgĩthiĩ na mbere program ĩyo no ĩthondekwo wega nĩ atongoria aingĩ mangĩaririe ta rĩu ona ithuĩ gavana witũ nĩtũngĩendire mũndũ ta senator ona akĩarie mũndũ ta women rep ona akĩarie mũturi speaker wa national assembly arĩ kuo ona Kenya uge kaũndũ akorwo majaji marĩ kuo so nĩtũtige kũrora mũtongoria ũmwe wa opposition kĩtũrore ona atongoria angĩ tũngĩaiguire thauti ciao mũthenya ũcio asante reke tume ndereti-inĩ andũ marĩ na meciria tofauti no njĩtĩkĩrie njuge kaũndũ kamwe tondũ mũthenya ũmwe mbere ya thikũ ĩyo rĩ he handũ twarĩ mũcemanio-inĩ na Mheshimiwa Raila na nĩngũririkana akĩũrio nĩ andĩki a magathĩti kana nĩ aranyita mbaru project ya reri kana ndaranyita mbaru na akiuga we aramenyita mbaru mũno tondũ ona nĩo manjire rĩciria rĩu mena Rais Kibaki koguo rĩ ndangĩkorwo na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũhinga reri after all reri ĩrakĩrwo andũ othe a Kenya ti atĩ ĩrakĩrwo mwena ũmwe wa ũteti koguo na agĩcoka akĩũrio ũkuga atĩ ũhoro wa andũ arĩa maratuĩkire nĩ marĩ nyongagwo akiuga mũndũ wothe ũrathiĩ gũthũkia reri nĩ mũndũ mũpumbavu na no ningĩ ndakĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩitwo ro ũguo watho ũtambĩte kũhetũkio rĩu angĩkorwo hihi rĩciria rĩu rĩa ta rĩu rĩa kuga watho nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na watho
undu tocio hihi niguo muheshimiwa Nyokabi metigiraga ri mundu no amake muno tondu ni nyonete raiga athiite kundu kuingi sherehe ni athiite kwa mufano mathiko-ini ma Gachagua na mundu uria wambire kwaria mbere yake ri ari mundu ugwitwo Kĩũnjũri na Kĩũnjũri ambite akaria akaheana mbica yuria Raila oka hau uria kwaria na uria gwika machachari na ki na ngikenio muno ni Raila tondu uria tweritwo egwika ri tigwekire aririe na njira yatumire ate akirikia kwaria makofi maria ahurirwo ona matire muigana hatire ungi wahurirwo makofi ma muthemba ta ucio no ririkane arahuragirwo makofi kundu kuria mbica yake koretwo ikionania tari shaitani wa muthemba muna koguo na njira nguhĩ njuge atiriri ngwiciria hau hari mahitia ni mekikire na mahitia matagĩrĩire na Raila ndabingaga reri ato na ngwiciria kindu kiria augire kiagĩrĩirwo ni kurorwo ni cost ya gwaka reri ĩyo na ndigwiciria gwika ũguo ni kuhitia kunene ndĩrona kuria kĩhĩahĩa rĩrĩa kwaria ndeto ĩyo ĩgiĩ reri na kana hihi mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro nĩ angĩheirwo kanya ga kwaria tũtũrĩkie kwaria ũhoro ũcio tikola kũhingũra no ngũda kuria mũrata gweta gũkũigi na rĩu tondũ mena mũndũ gwĩtwo Raila na rĩu ndĩna mwĩhoko mũno mũndũ matwanagia na kũigi mĩaka 20 na kĩndũ gwĩciria nĩrĩkorwo na kanya ga kwĩra Raila Raila gũtirĩ mũndũ kwena ũru nake thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ gĩtũrũ na kũu makĩrĩ na kũigi no akĩngwĩtie na akiuga nĩ ndĩmwĩtaga kĩmũndũ na kũigi ũyũ na gũtirĩ mũndũ mũno nĩ ndĩmũthũire no tũraiga atĩrĩrĩ he maũndũ andũ magĩrĩirwo gwĩka ta andũ agima thĩinĩ wa bũrũri nĩtũraiguithania wa mbere he maũndũ ithuĩ meta Gĩkũyũ twĩ magigi namo ta maũndũ ma kuga ĩhĩ nyũmba yaku na wewe yakĩire rĩ ũkũrĩhia mbia cigana ũna tũkaiga Raila nyũmba iria ciake akĩte rĩ nĩ anjia gũithie kana ete atumia ake othe na ciana ciake othe amere kuma mũthĩ nyũmba ciakwa tũgũcoka kũrĩhia ũũ maũndũ marĩa mega mekĩka rĩ magetwo mega maũndũ marĩa magũtũra marahutia ngoro ya bũrũri ũyũ ũmũthĩ na rũciũ tũkaiguithania atĩ gũtirĩ ũhoro wa NASA kana gũtirĩ ũhoro wa Jubilee gũtirĩ ũhoro wa Uhuru wa Kenyatta kana wa Raila wonekana nĩ ũhoro wa terrorism ũhoro wa itoi mabũrũri marĩa mangĩnyonaga andũ a thirikari na andũ a mũng'ethanĩro makarũgama me hamwe ũyũ ambaga kũrũgama kuga atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ ta gũkũ araiguĩra itoi itha no getha oneke nĩarahinyĩrĩria Uhuru wa Kenyatta he maũndũ marĩa siasa nĩ macindano he maũndũ marĩa mũngĩcindanĩra no he maũndũ marĩa ti makuria kana magacuri kana mabaũrũ kana makũigi ti ma Uhuru na ti ma Raila ti ma Jubilee na ti ma NASA nĩ ma bũrũri wa Kenya na wa ciana citũ na njiara citũ hoka maũndũ ta mau rĩ nĩwonekaga maũndũ mũkanyitanĩra Raila arathire nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wake kwaga kwaria kũrĩa Nyĩrĩ tondũ ira na thikũ igĩrĩ ciragĩthira arĩ Kakamega araiga borithi tige gũthumbũra andũ arĩa manyuaga cang'a no mĩaka tumĩte na ũhoro wa cang'a wa njohi gũkũ Central angĩraigire gũkũ Nyĩrĩ rĩ wĩra wothe tũrutĩte wa kũhũrana na njohi rĩ ũngĩracokire zero na thikũ igĩrĩ citinagĩthira no mheshimiwa ũguo ũragwĩta nĩ ma na kĩndũ kĩmwe kĩngĩtarwo ta ũndũ wa bũrũri mũgima rĩ no tuge nĩ reri ĩyo tondu reri ĩyo kwaria ma thĩinĩ wa Vision 2030 na kĩndũ gĩothe kĩ thĩinĩ wa Vision 2030 rĩ nĩ kĩa bũrũri ũrĩ wothe atĩ ona thirikari ĩno ĩngĩehera ĩngĩyũke no nginya ĩthiĩ na mbere na mũbango ta ũcio na ngwĩciria ũgima ũcio nĩguo tũretha tondũ nĩguo tuonaga mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere no tũngĩanja kũhũranagĩra o kĩndũ o kĩrĩa kĩoneka ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtĩria tũkahĩtĩria ũhoro wa reri rĩ ũhoro wa reri ndũkoretwo ũhoro wa kuga atĩ reri yaku kandĩgakwo na kĩrĩa Raila akoretwo akĩũria atĩrĩrĩ reri kuma harĩa mamĩtigire rĩ ĩgacokire ĩgĩthiĩ ĩkĩrinegociĩtwo gĩcoke gĩthiĩ kĩongererwo ngambirioni ingĩ igana rĩmwe icio nĩcio aroria atĩrĩ mbeca ici ciongereirwo rĩ ciarĩirwo no Paulo mbia ciongereirwo 2012 Raila prime minister kuma Uhuru oya thirikari na we arauga ciongereirwo 2013 ona kaũndũ kamwe kanongererwo no tondũ maũndũ mothe tondũ kuma Jubilee aingĩra tondũ kuma Jubilee aingĩra rĩ nĩgwathirwo tithũ China rĩrĩa gwathire gũthiĩ gũcainwo agreement cia mbeca
na gutuikaga gwathio caida ri mbeca iria ciathia gucainwo 2012 ikiongererwo uguo niguo arori ati ciuria ici ni icokio niki giatumire mbeca ciongererwo na nia maria mbeca kuringana murugamo wake mutongoria wa mwana wa mung'ethaniro ri hi no koni ukiwe mwangire rerino igiakirwo na mbeca cigana igiakirwo na omauga haria matigire ndi na figures cio aha no urauga atiriri auga wa ndingihurana na redi tondu wa redi ijo ni dio tugire redi yakwo kiari kiroto kiao nikeri nio ma designer redi nio ma designer mera chaine mahe mbeca maundu mothe Jubilee kigira ri nio makorwo mekite mothe koruga ndingihurana na redi no tondu redi no ni twa ni mwana witu koguo uria ndi magikawera nio moka ku implement koguo twabe tweherie uhoro wa kuhura redi tondu guti undu ndungiagwirwo tukihura redi tondu ndikuga na je twahititie gukimiambiriria tondu nio makimiambiriria koguo ti mundu arakuhura redi ciuria iria urugi ri ni ciuria cia mbeca cia kuga atiriri mbeca ici ciongererwo ri ni twambe tuthie turore atiriri redi ni yambiriria na ni njaga muno ni tugigitia riu tucoke tuge atiriri reri ino mbeca ciayo ri ni cionditwo no mwangi itakata menya atiriri ciongererwo ni kitana episila kanyari hedo kegena kejiwana igwo gukirwo no ukoro hihi thirikari ya nusumkate nuthuga mugate 20 ya Grand Coalition hi hari andu mebangite nimekuguneka na mbeca iria cikuhuthirwo gwaka miradi minene tareri ta expansion ya airport ya kuria JKIA na maundu ma muthemba ucio na hi kuria hihi amwe aria makiri mwena wa mari thirikari ni magicoka magioka mwena-ini wa mung'ethaniro hihi mona atamateire kanya kautono ko ni magibangite ni magakiria kanyamu kuma wakino wari mutikĩondetwo na kũ-investigatwo merwo nĩa hari ũndũ wega nĩ akorwo nĩ kũũrio nũndũ tũcio rĩ nĩ kũondetwo kwĩrwo atĩrĩrĩ na haha ng'ania nĩ athondekaga kĩna ũguo nĩguo kũrehe ũtheri harĩ ũhoro ũcio kwaria mũna thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mũthitare wa mbere wa kuga ongorwo kũrĩ andũ marekũĩra thogora ũrĩa wakĩte reri ĩno auditors nĩ maheo wĩra ũyũ marore kana ũguo nĩguo kũrĩ kana tiguo kũrĩ aya reke nyongerere rĩrĩ former prime minister ndakoretwo akĩhũra ũreri nĩtuonete nginya akĩhũra project cia maĩ ta ũreri tondũ ta rĩu kwaugaga atĩrĩrĩ Uhuru Muigai Kenyatta na thirikari yaku congratulations nĩ gwaka reri wa mbere tondu reri ĩkĩrĩ ndĩku tondu thĩna tũkoretwo naguo Kenya nĩ kwanjia project ĩkaga gũthira akorwo kũrĩ ũndũ mwega thirikari ĩno ĩreka nĩ kwambĩrĩria project na kũrĩkia tukambĩrĩria project na tukarĩkia rĩu nake angĩambire kuga atĩrĩrĩ reri nĩ wega nĩ mwaka nĩ tũkenete akorwo harĩ na ciũria ingĩ cia mbeca icio nĩ cia Auditor General na hau mũndũ no ahote kũnyita ũrĩa ũrauga atĩ reri nĩ njega reri nĩ yakwo na thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ yaruta wĩra ũcio no rĩu ta rĩu rĩrĩa ahũraga maĩ rĩ ta rĩu project ĩrĩa ya maĩ ya Murang'a rĩ na ingĩ Itare Dam na iria ingĩ ũgakora o project yambĩrĩirio nĩ Jubilee ĩkahũrwo NYS na nĩ gwĩrĩ project njega nĩ maĩ na mathĩna manini ma ungumania na kĩ na mathĩna macio mabataire kweherio no mũtaratara mwenyewe wa NYS kũreheana kĩitu harĩ mawĩra macio hau ndũngiuga nĩ ũndũ mũru no tũnyite arĩa mena ungumania na nĩkĩo tũrauga ici commissions ethics and anti-corruption na arĩa angĩ makorwo na hinya wa kũruta wĩra no ndũngĩamba kũhũra NYS ndũngĩamba kũhũra damu ndũngĩamba kũhũra kĩrĩa kĩngĩ rĩu ta ithuĩ gũkũ gwitũ Nyeri ona nĩkĩo tuonaga ndagatuĩ kwaria tondũ twĩna project twetereire nĩ waigua kwĩna cancer iroka cancer center kuria Nyeri nĩ twĩna mĩrimũ ĩyo ya cancer muno angĩtua kuga kĩũndũ ahũre cancer project na nginya ndona ndarĩ ararĩkia kũrehe mbeca rĩ maũndũ macio ti maũndũ akamba kuga project nĩ njega na njogera ũguo mwacimu wa nyoka pia gweta tũiga atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ ima Mombatha yakinya Nairobi rĩ nĩndeciragia Raila akwambia gũtia press conference mena andũ ake maigĩrĩra rĩno rakinya Gĩthumo rĩ ĩtũrore na kũrĩa tũrorete tũtige tuga atĩ history nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩa gũthoma no nĩ ũrĩrĩ mũru mũno wa gũkoma na gĩno andũ a matũra makomete ũrĩrĩ-inĩ wa history handũ ha gũthoma gĩthomo kĩa history nĩ ũrĩ wa history makomaga tuge atĩrĩrĩ thitima nĩ ciekirwo ciongererwo andũ milioni 2 matarĩ na thitima handũ ha kũingĩra ũrĩa ũcio mũrute rĩ nduga atĩrĩ niĩ ndoka harĩ nĩ ngamahe matoci kana kĩndũ kĩngĩ ĩkaũndũ kangĩ ũgeka no rĩu rĩ angĩkorwo ndũrahe wĩra wa mũndũ ũrĩa wĩho gĩtĩ-inĩ rĩ wenda kũhũra handũ hauge niĩ korwo nĩ niĩ ingĩrutia haha makinyĩtie ndware na mbere wa kerĩ Francis mũndũ atira akiuga kaũndũ kau rĩ karĩ gaitũ na Kĩbaki kau rĩ karĩ gaitũ na Kĩbaki no wĩcirie marĩ ndũgũ na Kĩbaki ũyũ warĩho na hĩndĩ ĩyo marĩ na Kĩbaki ndarekaga Kĩbaki one toro amũrumagio mũthenya no tũrũ Kĩbaki nĩ athiĩ iriko yetu na Kĩbaki iriko yetu na Kĩbaki no wĩcirie arĩ mũnyanyawe mwega mũno na hĩndĩ ĩyo arĩko nĩ kũmũhũrage tũtigithie atĩrĩrĩ reke njuge atĩrĩrĩ mbere no ndĩtigĩre mũno tũngĩkinya handũ ta bũrũri atĩ
kuhane kuri andu maretigirwo uria mangiuga mangiheo mweke wa kwaria tondu uririkanaga ati bara wiathi wa kwaria ni kindu kihuraneirwo bururi-ini uyu ihinda iraihu muno kuma hindi ya mukoroni na mundu agiriirwo aheo mweke arie aiguo uria auga ahurwo ni undu uria auga ti uria aretigirwo ati ekuga to tungituika andu aria othe turetigirwo uria mekuga no mwaka tumacone tunua then Freud twacoko haria twari hindi ya kiama kimwe na angikorwo ari hathara nene muno undu ungi njuge atiriri thitango iyo mundu gwitwo Raila ekagirwo ri atwira wake no kuhinga ri ni thitango ona ni mwenyewe ngoragwo ngikirwo Naikuru atwira wake no kuhinga ni njuga angikorwo itakire thirikari-ini ri ni ndikoragwo na ni ndiugaga hindi iria gwekwo undu mwega no ndona mahitia onaguo no ndiugaga na no hote kuga mahitia maria me thirikari-ini ndeja ya thirikari gukira riria ndi thiini wa thirikari tondu ndari assistant minister na ni njui hindi yo ndari assistant minister kuri maundu ingiendire kuga no nemo tondu ndi thirikari-ini na nie ni nguririkana rimwe President Moi ni andumaneire kunjuria kana no nyende kuingira thiini wa thirikari na ngimwira ahe ihinda ria mwaka umwe itanaingira thirikari-ini nyambe thie mbunge njuririe andu a Bahati kana Nakuru North ciuria na agitikira akinjira thiurie ciuria ciaku thutha wa mwaka umwe ni tukaraniria uhoro-ini uyu riu ri mundu wi thiini wa muregani ri akiruta thirikari mahitia ri hatiri mahitia me hau na turirikane atiriri mundu gwitwo Kibaki ri kana tuge mundu gwitwo Kenyatta miaka mingi tukihuranira wiathi no watongoretie mwena wa uregani Kenyatta we mwenyewe atanauka gutuika president Kibaki ri thutha wake ri onake ari mutongoria wa mwena wa uregani hindi ya Moi na gutire mundu ugate ni arahitia Uhuru we mwenyewe ri ari mutongoria wa mwena wa uregani nginya hindi ria atuike riu ni agithie thiini wa thirikari koguo ri no muhaka twitikagire ati mutaratara uria twinaguo wa democracy wina mwena wa uregani na mwena wa thirikari na meneo yeri ri no muhaka etwarane imwe ni ngia iria ingi ni break onda jambe dirikane kuma uguo kuingia rauga ndadirikana President Uhuru rimwerite uria rite Kibaki ati Kibaki ndi arekereirie kibara bururi ona ndurameneka kuri orathie ona ndaragia si no ivo hia no ivo guti mundu rwa koso wa Kibaki uguo na ndwetekerirwo tondu ari ucio niguo wira wake munene wa uregani no njuge atiri guti mundu ndukaigire thirikari-ini nigetha uturage ugocagwo ati wakareri ugi atiriri muraga guka kugoca niki ucio niguo wira waku wire thirikari nigetha urute wira na turio guguo nukambia rauga ati Jubilee nereka wega tondu ati nira ya kindu ikarikia ke kuri hingo yageri ukwaga kurikia wekerirwo hau nigetha urikagie koguo ndungiuga ati tondu ndwarikia ti ugurirwo ruhi uguo niguo wari wira waku guka kuga tekenyongere no tuge maundu meri tuka NYS ri uhoro wa kugoca uyu niguo urehete thina Jubilee ni endaga kugocwo mundu ati ni yambiriria uhoro wa NYS no opposition no yokire kuga ni muratuhenia uhoro wa wenda gutire wera muraruta hano kuria na ni mohoro cio nuguo wokire na tukiambiriria uhoro cio kirwo ijue mundu laptia banyo uria murauga ni wiru murona anga tondu ni rathire kiverati nikio murarehe thina umuthi gutiri uhoro munene thina uhoro wa NYS toria mbeca icio ciritwo ona tutire turamenya ciritwo cigana so maturari uhoro 1.8 billion ciritwo nyingi ni ru na gutie mundu ngimenya nginya riria investigation rekwo tuko uhoro wa mai ma Murang'a no gugwote andu a Murang'a matura manege na nginya umuthi guti mundu takirire atongoria othe a Murang'a gutiri mundu waragia na ni mairirwo na mundu wa kiria kimera inyu mugatuika desert tiga mukihenyu mukirite mugatuika desert mwiro ni tuge tiriri ona hari uhoro uyu wothe woregani democracy yendaga constructive criticism ndugatithio ukihura ni kuhura ukiugaga tungigikiria atia wega
ukahura ukiugaga ni atia tungikire wega ungituhuraga andu makinya andu nginya riu matirathikiririo uri uga tondu uraikara ukihuraga na riu umenye horo uyu uri nginya counties citu umenye na kuria counties no guturenda gukagia na mwena wa majority na mwena wa minority na gutuaga othe mari thirikari-ini aya no makorwo na point riu aria mari thirikari-ini magakiuga ni tuguthondeka damu nima no kuria ciuria icio kana andu aria mari kianda kia mai kana andu aria mari rugongo kana miti ni kuhandwo what giria citagwo environmental impact na riu iyo niyo twitaga constructive criticism na ko niyo twinayo Kenya tungikinyite makinya mega muno maguthie na mbere no ti kuhura nigukiria uhoro ucio wa Kibaki aingira thirikari-ini ri ni athire na mbere na kuhura thirikari kana kumeruta mahitia akiri bola ruta wira ngikira mahitia tia mundu gwitwo president Uhuru ri atiga gutuika auma mwena-ini wa uregani athondeka thirikari yake ri no angamihuraga ringi mihuraga tutigieterere yoyo athie aingire haria thirikari-ini tuone kana ni guthie na mbere kumuhura thirikari aria othe ino gudakuria tatiriri no agomenuete makugomo gudaturikia ndereci no nigetha tuingire haria ho mwena wa thirikari ri na mbunge aria mukorwo mukinyita mbaru mwena wa thirikari ri niki gituma rimwe muonekete mukwenda kuhurirwo ruhihingo ciothe na wira wa mung'ethaniro ni kurunga haria ihoneka he mahithia na hari tondu mwena wanyu ni muhura mwena wa mung'ethaniro mukaiga matiri na agenda makamuhura makaiga mutiraruta wira kwagirire ni atia mungihota kunyitanira nigetha wira urutike na haria honeka mahithia makarungwo wa mbere ni kwambiriria uhoro ucio mbunge Gachuri na ti uhoro wa mati andu a Jubilee mendaga kuhurirwo ruhi ndukariganira maundu magwetagwo mata ma NYS na maria mangi mambiririe mbunge na maundu maingi inegere ria mbiri na andu a Jubilee no kabinu akwira aho abunge tondu mundu athigo na Jubilee tikuga twathire wigitaigua kana mundu takuona na abunge ingi a Jubilee no miangite hota wa NYS ni mambire kugira turiga atiriri hura Jubilee turugu wira akwe mung'ethaniro no tiga kuhura andu a Kenya nyamuta ya Jubilee NYS iganyamuno ni njega ni tore Kenya mbere kwa andu maramithukia ithui tu andu a Jubilee na andu a mung'ethaniro tukanyitanira haria andu marathukia ki uhoro ucio tu NYS yori igithimo na ikuria kungi na ikiambu mwana wa kuria na mwana wa Gachuri hura project undu urahura thirikari kana maruta wira ucio tiga kuhura andu a Kenya hura andu aria mareka mathabu ma reri tiga kuhura uhoro wa reri hura mundu uria uraiga hihi thitima ndaratambia wega tiga kuhura thitima tondu cia mundu wa Kenya na rio nawe karira uriku ukenda kuruta wikarira giti kiu koguo twambe tumenye hena tofauti katikati ya kuhura project na andu a Kenya na kuhura thirikari na murutire wa wira ningi to nginya uhure ni maheni to nginya uhure mundu igatiriri nireke he mundu kamwe Kenyambe nyono ria gurikai no ni ndaingirari hau amutwarire kilomita ĩmwe ri ni ngamutwara kilomita 10 yukambuka he mundu ucio ungi kamweke ndukota gutura tuhurana na Moi ni ndanywa tia gas ngihuranira uyu aimejera hindi ya Moi tuna mamu wao latumia aria angi mutigota gukorwo haria twari miaka 25 mithiru 1992 tukwenda ule imejera ati no hoturi hiyo tuna katiba njeru ni yoka na twaragira katiba njeru tuga katiba eno yoka nigetha maundu magire rugia katiba njeru yoka nungiturende hewegi ni akinya handu kagatiri bunu uthi na mbere na ngire kira Gachuri toi tutire mung'ethaniro thini wathi kathangithie kundu kuria kungi tugathie Tanzania tugathie kuria kungi tukona thirikari na mung'ethaniro ri matura na katuruta wira atia matura maundu ma kuhura undu wothe atirikore ti undu mwe uhoro uyu wa NYS arauga ri twambiririe uhoro wa NYS kindu kia mbere tugire atiri tugire minister ni afutwo na tugira minister uyu ri no uraria na no oroete ukiria mbeca iria irario na tukiuria investigatwo na bia suspend nigetha investigation iyo ikwo statement yo yaumire State House na kiuga eho ndena mahitia na ndakahutio na muramuhura bitondu ngani arutete wira mwega no wiru muramuigwira riu ndenda ndo kiuga ati turahura andu a Kenya ri tukihura andu a Kenya ati ni ndio twambire kuga ati ni ambe eherio na gwekwo investigation State House niyo yaregire Kenya ongerere tutana uma hauria tondu riri niona kiria kidakaragia na andu a mung'ethaniro ni kwaga kuhura haria bataire kuhurwo tariu kuri mbeca tuheaga thibitari cia level 5 mbeca icio handu hacingire account ya thibitari ciambaga guthia account ya
county government ewe wakora besha bugene heanire no itira kinya thibitari weciagirire ewe ko kwena kodo kodo kufarire kuhorwo nigetha gukiagire aya maturaga wareheka project magakahura karia warehe na kwena wiro ungi muingi muno tufarire kuruta guku Kenya ako ni kama watho ma besha riu ma counties wona county nyingi itirahuthira besha wega riu ungienda gavana makaheo cia githomo cire conditional allocation makaheo cia thibitari cire conditional allocation makaheo cia polytechnic cire conditional allocation ewa yoria magikaga ni kuga Jubilee ni mwarehe budget no budget ino ti njega tondu tari ubesha cia kiheo gavana ire gikabu kimwe iracoka iria nyingi ikahuthika na kuriha mishara na kinake riu kuria mabataire kuhura makaga kuhura kuria kwega kuria reri irakuri nikuo maroka kuhura ukaribwo riu aya wega wao ni uriku ndenda kuyitutana igira thini wa break toru ndaigwa wini hao uguo araiga ni enda kuhoria kirerebe gikio koto tikumuhe break ndenda utirihe nderetino na kuga atiriri no muhaka mwena wa mung'ethaniro uhure thirikari na no muhaka thirikari ititiburane na mwena wa mung'ethaniro hari undu hangiuka taru tungirona na mabũrũri maria mangi mathiite na mbere muno ri nionaga mwena wa mung'ethaniro mwena wa thirikari ni marutaga wira na njira iria yagirire na haria hena mahĩtia ukona ne hekurungwo na mahĩtia na hihi no korwo kuringana na uria ndakira na andu makiuria no ko ngucanio no ya thirikari na mwena wa mung'ethaniro ni koragwo ikidile gicokia na thutha maundu megie uthii wa na mbere aca thirikana tuhuranite miaka mingi muno tugetha wiyathi wa kuruta thirikari mahĩtia tondu dictatorship no etetikiragia kurutwo mahĩtia no ngiuga ni ukumiruta mahĩtia mundu onagio kanyoni wa ng'ethe na twanonio no na njuge ati wira uria urutagwo ni mwena wa uregani ni wira wa bata muno tondu nuonaga ngari uria tuciendete no ungireherwo ngari etuike ena gia peke yake na ndiri breki ungikorwo imukigu muno kuingira ngari-ini iyo tondu niwe ngikunina koguo na thirikari nayo ihana o ngari nire thirikari iria ikoragwo igitetera sera cia thirikari ri iyo niyo tungiuga niyo ngia no mwena wa uregani ni wendagwo gakorwo ho nigetha thirikari ingituikanira twarithio na njira itari ya kana egire hadharari igekirwo breki yahurwo breki ri igathie iga slow down gukarorwo ni kikiuru andu magacoka magathie na mbere na thabari na mundu ona no akinye handu ungikorwo wi mutongoria mwihokeku wonanie thirikari yaku ingikorwo ina mahĩtia ati to muhaka ati tondu thirikari ni yaku utuike wira waku ni kumigitira na njira ya gukana mahĩtia hindi ciothe heane mufano kuri hindi andu a America airu mekite maandamano maguthie wabici-ini ya President Kennedy ni undu woria makoretwo mahinyĩrĩirio na makaimithio ihoto cia umundu na Kennedy agithaitha Martin Luther King muno ndakae guthie thiini wa maandamano macio no Martin Luther King akiuga acha no muhaka mekike riria makuhĩrĩirie Washington mundu ugwitwo Kennedy aumire wabici-ini yake agithie akimajoini makinyitana moko magithie nginya wabici-ini yake nigetha acoke agekire kiara kuri undu ungikorwo we na riri gukira ucio ati president ni ona finally ni ona mahĩtia maria thirikari yake koretwo igika ati tareu ngoro tareu nie ndakenire muno riria ndaiguire President Uhuru akiuga ati thiini wa bũrũri ũyũ unfortunately kuri na andu mana teswo muno na ni on behalf ya thirikari iria ikoretwo ciho na nie mwenyewe ni ndahoya muhera ucio ni undu wa bata muno President Uhuru ahotire gwika na ona tigari President Uhuru muheshimiwa Moses Kuria haha ne arari na bill iretagwo atia punda amechoka punda ni no gune kupunguza mzigo punguza mzigo ngadi hau ni heragia acha uria ndauga ni atiriri ndauga atiriri ona akinyita noe umwe wa andu aria matesagira thirikari ino muno makiria ri ni muheshimiwa Kuria no kiugitiagiririe agathondeka nyamu iyo ya kuonania uria andu maromea na niki kwena haja
ya gucenjia katiba nigetha murigo uyu ri uhuthahuthiri andu riu ekite uguo no werwo ati ni ahititi haya ni wega muno reke kahuthie mwena wa atimia yahuthie miena ingi ndiramenya mbire yo mutimia ndete muno Priscilla na ari angi tondu ningi amuikirie nja no tondu yakihtukire mukiri safe reke twambe tuikirie kidogo twambe turihe mbiro ciha tucoke nigetha twariririe ciĩgie kampeni cianjĩtie ciĩranĩro nĩ ciambĩtie kũheanwo nĩ mĩena yerĩ mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari ciĩranĩro ici rĩ cihana atĩa tũgũkorwo tũgĩtereka cithi nderekeire